TV. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ ithaa rĩrĩ, niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, tabarĩra ũrĩa ũrerorera nĩ Rĩkĩratha. Tũrehaga tabarĩra ĩno o rũcinĩ o rũcinĩ kuma ithaa rĩa thinacara, na tũrongereire ndagĩka ingĩ 30. Rĩu tũthiaga nginya thaa 3:30. Na rĩo itĩna rĩrĩ twauma kũrora magathĩti, na rĩo itĩna rĩrĩ rĩu tũrenda kũingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ makanitha na ũteti, kana andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa kanitha gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũteti. We nĩ ũkuona kana nĩ magĩrĩire ĩ kana matiagĩrĩire gũkorwo makĩingĩrĩra ũteti? Ũguo ndĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ahunjia, tondũ ahunjia nĩ tũkĩonete amwe na amwe makiuma thĩinĩ wa kanitha, magathiĩ nginya gwa kwĩ ũteti. Marĩtwa merĩ ingĩkorwo ngĩciria ũhoro wamo, nĩ ũgũkorwo ũgĩciria ũhoro wa Bishop Margaret Wanjiru, ũrĩa nĩ akoretwo e minister, nĩ akoretwo e mũmbunge wa Starehe, na nĩ agĩkoretwo thĩinĩ wa siasa. Rĩtwa rĩngĩ ngĩkorwo ngĩciria ũhoro warĩo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gakuyo, nĩ aragĩkorirwo nake kũrĩa thĩinĩ wa Kiambu, thĩinĩ wa United Kiambu. Na gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna mũtumia ũgwĩtwo Zipporah Muthoni, na Zipporah Muthoni nĩ reverend, na nĩ ararũgama gũkorwo woman rep kũrĩa mwena wa county ya Naikuru. Na o hĩndĩ ĩyo twakorwo tũkĩrikĩria, nĩ twagĩa na mũgeni ũngĩ. Ĩ, thank you Na mũno. Mũgeni ũcio egwĩtwo George Warũĩ, na George Warũĩ akoragwo e mũtungatĩri o nake. Ngoragwo ndĩ mũtungatĩri ama bishop thĩinĩ wa kanitha ĩtagwo Joy Celebration Church, Naivasha. No ndongoragia kĩndũ gĩtagwo South Rift, kuma Naivasha nginya Narok kũhutia Bomet. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ. Thank Na ti rĩaku rĩa mbere, koguo onawe ngwĩciria nĩ tũgũgwakĩra handũ na haha harĩa tũrakĩire mwathi, nĩgetha mũikare haha mũtũteithagĩrĩrie. Ĩ, nĩ ngoretwo gũkũ na kũngĩ kũingĩ ngĩarĩrĩria ũhoro wa politics. Ũcio nĩ ũndũ mwega, na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Ndĩrenda kwamba gũthoma ndũmĩrĩri tũkoretwo tũgĩtũmĩrwo thĩinĩ wa Facebook, nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri. Ngona Mĩrĩng'o Ashford akauga kuma Satellite Nairobi ekuo mũno. Charles Wangeci akauga twĩ hamwe mũno kuma ndanauga nĩ kuma kũ, akauga geithia kanda ya gĩcagi kĩa Lari kuma oh, Charles Wangeci ebangaire kuma Nairobi. Wangeci, nĩ thengio mũno Charles, nĩ ũndũ ndĩ mwega mũno, nawe ngetĩkia atĩ onawe ũrĩ o mwega. Isaac Kamau arauga e Oxford. Peter Maina Gĩtahi, Salama Egoshura, Nakuru County, tuko pamoja. Paddy Patrick Gatwe, Kirinyaga, twĩ hamwe mũno, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Gĩtaũ Njaũ Mburuburu, geithia mbũrũ, ndĩ mwega mũno Gĩtaũ, ndona hau wĩ neighbor wa Faith. Pesi Shamata akauga hakuhĩ na kwanyu, geithia mbũrũ. Kwĩna andũ aingĩ mũno a gwitũ marerorera. Larry Ndũng'ũ Wilson, nĩ ndakũgeithia mũno, ndĩ mwega mũno. Ann Gathoni, good morning beautiful people, geithia mbũrũ sana, nĩ arerorera kuma Rũirũ, nĩ ngatho mũno Naomi. Steve Ndahi e kũrĩa e mwena wa America, Seattle, Washington, nĩ ngatho mũno Steve nĩ ũndũ wa nĩ tũramenya kũu rĩu nĩ ũtukũ, nĩ mathaa ma ũtukũ kuo, agĩkorwo no arĩ o ritho agĩtwĩrorera. Nĩ ngatho mũno Steve nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Paul Waweru Ng'ang'a, Eburu, tuko pamoja. Ambitious Alice mwene Naivasha, mwene Naivasha e gũkũ nĩarerorera, etwo Ambitious Mbũrũgeithĩka, ndĩ mwega mũno. Alice, ngeithĩria mama Sharon e Umoja na wa Neema e soko, nĩ kuzo ciakwa. Nĩ mageithĩka njĩtĩkie ũguo. Na Joe Njoroge Olkarau, twĩ hamwe mĩtambo-inĩ. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria thĩinĩ wa mĩtambo ya Twitter, Facebook na SMS. Tũtũmĩre ndũmĩrĩri, namba nĩ 21182. Namba ĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ nayo nĩ 074 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ahunjia gũkorwo makĩingĩrĩra thĩinĩ wa siasa kana thĩinĩ wa ũteti, na thĩinĩ wa kanitha gũkoragwo twĩna ũteti thĩinĩ wa kanitha. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ ndagĩkorwo ngĩkwĩra ageni arĩa twĩnao, na ngwanjĩrĩria na Zipporah, na tũkwenda kwanjĩrĩria njũrie atĩrĩrĩ, kamũira tũthiĩte kũnene mũno, he kĩũria njũragia mũndũ wothe waikarĩra gĩtĩ kĩu waiga nĩ ararũgama na independent, tondũ nĩ wahotirwo thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, tuge ũguo, no ũrauga gĩthurano we ndwĩtĩkĩrĩtie nĩ gĩathire wega. Njũragia atĩrĩrĩ, nĩ ndona wĩkĩrĩte mbete, koguo nĩ kuga wĩna mũthuri? Ĩĩ, ndĩ na mũthuri. Na angĩkorwo wĩna mũngĩhĩtania na mũthuri rĩ, no anga ũkĩũraga? Ĩĩ, ndiũraga. Na wakĩũra kĩama-inĩ kĩa Jubilee wahotwo kana wĩna mateta nĩkĩ? Reke ngwĩre ũndũ ũmwe mbũrũ, ndũngĩiganania ũhiki kana kĩhiko na kĩama. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ũhiki nĩ kĩndũ between two people. Is a family. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, ndũngĩkĩigania na kĩama. Ona atongoria aitũ arĩa othe me thĩinĩ wa kĩama macenjetie ciama mahinda maingĩ mũno. Ti rĩa mbere gũcenjia, aumire kĩama gĩkĩ akĩingĩra kĩama kĩrĩa kĩngĩ, koguo ti rĩa mbere. Ndũngĩiganania kĩhiko na kĩama. Kĩhiko nĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai aũndĩnĩte. Andũ matindaga makiuma makĩrũgarũga ciama nĩkĩ? Dissatisfaction. Ithuĩ tũtiathoma haha tuma nawe tũkĩrora ũhoro wa Wiper Party. Na rĩu rĩ, angĩkorwo o waingĩra ũkauma kĩama gĩkĩ ũgathiĩ kĩrĩa kĩngĩ, rĩu ũkoigi wa mwere aumire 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 Anjirie Kanu. Anjĩrĩirie Kanu, akiuma Kanu tondũ gũtiarĩ kwega, akĩingĩra kĩama kĩarĩ Ford Asili. Ford, Ford. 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 Akĩingĩra Ford, agĩthiĩ agĩthondeka kĩama gĩake, akĩbunja kĩama, akĩingĩria thĩinĩ wa Jubilee, arahotwo thĩinĩ wa Jubilee, eh? Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mwananchi. Mwananchi. Ni Mwananchi. Akiuma akĩeheria kĩu, akĩingĩra Jubilee, arahotwo na Ikuru Jubilee, arathiĩ kĩama kĩa ODM. Andũ makĩingĩra thĩinĩ wa ciama nĩ makoragwo makĩmenya maraingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩu nĩ ũndũ wa kĩ? Ũkĩingĩra kĩama kĩa Jubilee waingĩrire nĩkĩ? Nguga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩmwe, niĩ ndaingĩrire kĩama kĩa Jubilee tondũ mũtongoria witũ wa bũrũri ũgwĩtwo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta nĩ ndĩmwĩtĩkĩtie na atwĩrire ithuothe tũthiĩ kĩama kĩmwe kĩa Jubilee nĩgetha tũhote gwĩka atĩa, gũtwarithia na mbere ũtongoria wake na ũtongoria wa bũrũri. Rĩu kĩndũ kĩmwe ngĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, tũtinathiĩ atĩ independent atĩ tondũ tũtirĩ na bata wa kĩama kĩa Jubilee. Tũrathire nĩ kũigua atĩ ithuĩ it was not favorable, it was not the ithurano kũringana na niĩ ndaiguire itinathiĩ ũrĩa ciragĩrĩire, na niĩ ndĩraigua ndĩna capacity ĩngĩoya ikinya rĩngĩ thiĩ mbere, na tondũ ndũngĩhota gũkĩ hope from one party to the other tondũ nĩ hahingirwo kamwanya kau ĩ, no ũgĩthire independent nĩgetha makinya maku, ũndũ ũrĩa dream yaku ĩrĩa wĩnayo, wone kana nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũkinyanĩra. Koguo tũtinathiĩ nĩ gũthũra mũtongoria wa bũrũri witũ, ona tũtinathiĩ nĩ gũthũra deputy president witũ. Ĩhĩ, tũrathire tu nĩ ũgetha ũtongoria ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ũwĩkĩre into another level, wone kana nĩ ũgũtorania. Angĩkorwo kĩama gĩtineka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire kũringana nawe rĩ, na ũratuĩka nĩ ũkuma rĩ, ũraregire gũikara thĩinĩ wa kĩama ũtetage kumaga na thĩinĩ, tondũ ũngĩenda gũthondeka gwaku ndũngĩamba kuma na kũu nja nĩgetha atĩ ugage thiĩi mũthondeke riko, thiĩi mũthondeke kwa metha, thiĩi mũthondeke bedroom. Ũraregire gũikara thĩinĩ wa kĩama ũnegenage wĩ thĩinĩ wa kĩama, ugage gĩkĩ ngũkua nakĩo o kũrĩa gĩgathiĩ, tondũ wauga waingĩrire tondũ nĩ wĩtĩkĩtie mũtongoria wa bũrũri na ũtongoria wake. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ waumire rĩ, ũguo ti kuga ona ũtongoria wa mũtongoria wa bũrũri we nĩ ũrona ta wĩna kĩrĩa hanini nĩ ũrainaina hanini. Reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe na scenario ĩno ngwenda ũmĩrore na njĩra ĩngĩ. Tiga kũrora atĩ twauma atĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee atĩ nĩ ũndũ nĩ tũra na president witũ. Rĩmwe ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtuĩka you are just making noise every now and then thĩinĩ wa handũ harĩa ũrĩ. Make another move, tondũ we wĩ peaceful, ndũrenda haro, ũrenda ũthiĩ another move ĩrĩa ĩngĩgũteithia gũkinyanĩria dream yaku. Na tondũ nĩ ndĩraigua na ngoro yakwa no ndĩrenda gũ serve na nĩ ndĩrenda gũthiĩ handũ hau ĩ, ndũkĩreke ngĩgerie na njĩra ĩngĩ, na ndirahũra mũtongoria wa bũrũri na ndirahũra mũnyinyi wa bũrũri, ndĩrathiĩ ndĩna thayũ, tondũ ũngĩtuĩria ũrore wega mũno nita Nakuru ndiaugire nyumĩte njarĩtie ũndũ, no kuona ndonire ndingĩhota gũthiĩ tribunal ĩyo niĩ kũringana na ngoro yakwa, ngiuga no niĩ nĩ ngũthiĩ independent nĩgetha nginyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. He ũndũ njũĩ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, Ngai ndendete divorce. Nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Twambe tuoe thimũ. Hello, hello. Ndũgũkwana atĩa? Kwana atĩa, Ebeneza? John Ebeneza ũcio aingĩra kuma Naikuru. Ĩĩ, na tũgacokia ngatho mũno. Kwana atĩa Naikuru, nĩ kũraura? Naikuru nĩ kwambĩte gũkĩa hanini. Mbura nĩ yambĩte gũkĩa rĩu, rĩu mbembe nĩ hĩndĩ ciramera. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ iramera rĩu, nĩ mũhandĩte? Ngai nĩ aigananagia maũndũ. Nĩ ma. Rĩu ngeithĩria atungatĩri acio me kũu. Rĩu ũmũthĩ ũrehire ahunjia. Ĩĩ, nĩ ahunjia othe, nĩ atungatĩri na makegeithĩka mũno, nĩ marakũigua. Mere ndamageithia. Njũrie atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũndũ, rĩu tuge atĩrĩrĩ, wĩ mũhunjia, ũngĩhota atĩa kũhunjia na kũnyitania ũhoro wa siasa? Ndũngĩhota kũhũra nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe, tondũ no menya siasa rĩngĩ na rĩngĩ nĩ thiaga rĩngĩ mũkakana gĩko. Wĩ mũhunjia nĩ ũgwĩtĩkania maũndũ macio ma kũhakanaga gĩko na ũteti-inĩ? Wa kerĩ, njũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ rĩngĩ nĩ wahotwo gĩkĩ wanasiasa makonania atĩ mũndũ nĩ ahotwo ndanaiganĩra? Nĩ ngatho, nĩ ngatho, ĩĩ, nĩ ndĩrakũigua, nĩ ndĩrakũigua, Ebenezer, thiĩ na mbere. Ĩĩ, ndarĩka maya manjokerie kĩũria kĩu, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũndũ wahotwo Haya, na ndũgakũiganĩra nĩ wahotwo. Mũndũ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ age kũiganĩra nĩ ahotwo? Haya, nĩ ngatho mũno, John Ebenezer, na ũgeithie andũ a Naikuru mũno, mere nĩ tũmendete mũno. Asante. Haya, nĩ ngatho mũno. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Ĩĩ, ndũng'ũ wa mbũrũ. Ndĩ mwega mũno. Nũ ũcio na watũhũrĩra kuma kũ? Nĩ Ngura. Ĩĩ, o Mbura wa Thĩka, kũhana atĩa? Ĩĩ, wĩka nĩ kwega mũno, tũramwĩrorera. Ĩĩ, ũkwa nĩ ngana tũgacokia ngatho mũno. Ũkwenda kuga atĩa, Mbura? Ngwenda akinya atĩ nĩ ũndũ ũcio wa ũtongoria wa kanitha rĩ, kanitha na ũtongoria ndĩ ũcaboti, tondũ rĩrĩ, nĩgũbataraga, tondũ no kena nĩgũbataraga kũhoithio na nĩgetha andũ acio matukana magakorwo na ũhoro wa ũngai na ũhoro wa ũtongoria. Ona matukanĩte ũguo handũ hau nĩ hega. Nĩ marĩhotaga okorwo nĩ kwambia na mahoya na kũrĩkia na mahoya na tũmaũndũ tũngĩ, marĩhotaga andũ a kanitha tũngĩhanĩka magakania andũ kũhanĩka gĩkorwo nĩ thĩinĩ wa mbunge. Ĩĩ, no atĩrĩrĩ, Mbura, mũndũ atakĩrĩ o nginya akorwo e mũhunjia nĩgetha ahoe? Ĩĩ, wĩ mũhunjia rĩ, wĩna hinya gũkĩra mũndũ ũyũ ũngĩ, onokorwo ti mũnoku, no nĩtĩkĩtie Ngai. Mũhunjia na hinya mũnene. Aya, nĩ ngatho mũno, Mbura. Nĩ ndaigua andũ manjia kũregana na mawoni maku haha oro rĩu. Rĩu kĩũria ngũragi rĩrĩ, aya mararũgama independent rĩ, ona ta marahĩtia, tondũ wa rĩrĩ, rĩu ndĩrona hĩndĩ ya 2007 mbunge ya mũndũ ũgwĩtwo Kibaki yarĩ na mbunge anini. Ngoria, raundi ĩno rĩ, matikũtũma mbunge ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru ĩgĩe na Ĩkorwo ĩna mbunge anini? Ĩrĩ na mbunge anini a mwena wake. Ĩĩ. Aya, nĩ ngatho mũno nĩ Mbura nĩ kĩũria gĩaku, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia. Reke tuoe thimũ ĩngĩ ya mũico. Hello. Ĩĩ, hello. Ũhoro waku? Ĩĩ, ti mũũru. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Njĩtagwo Mũnyĩrĩ wa Waya kuma Bishop Jokari, mwena wa Thĩka. Niĩ kĩndũ kĩrĩa Aya, Mũnyĩra nĩ ora. Haya, reke twanjĩrĩrie na rĩrĩ, niĩ ndĩrenda kwanjĩrĩria we nĩwe ũtarĩ ũraria, Bishop. Nyambe ngũrie kĩũria kĩrĩa tũroria, na twambe tũrehe kĩũria kĩu thĩinĩ wa house screen-inĩ yaku. Ndiũ kana no tũhote, tondũ tũroria atĩrĩrĩ, we nĩ ũkuona arĩ wega kana nĩ ũkuona ta harĩ na bata atungata a kanitha kũingĩra thĩinĩ wa ũteti-inĩ? Nĩ ũkuona ta harĩ na bata atungata a kanitha kũingĩra thĩinĩ wa ũteti-inĩ? Namba ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhũra nĩ 0 7 ke 4 0 0 2 1 2 4 5 6 kana 7. Bishop wa Rũĩ, we ũkuona atĩa? He bata andũ atungata a kanitha makorwo makĩingĩrĩra ũteti? Niĩ nĩ ndĩraregana na ũhoro ũcio, nĩ ndĩraregana na ũhoro ũcio categorically. Nĩ ngoretwo forum-inĩ nyingĩ ngĩgeria kũgiria ahunjia kũrũgama, na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũyũ, ndĩrakorire twĩna thĩna mũnene. Nĩ kũrĩ famĩlĩ yetagwo famĩlĩ ya Harũni ĩrĩa yamũrĩirwo wĩra wa kĩgongona, no hĩndĩ ĩrĩa gĩtama gĩatũkire rĩ, famĩlĩ ici ingĩ nĩ cietĩkĩrio kũingĩra. Ũguo nĩ kũrĩ andũ metĩtwo na mwĩto wa kĩgongona, na nĩ kũrĩ andũ metĩtwo na mwĩto ũyũ ũngĩ no magatonya kĩgongona-inĩ. Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya erĩ, kũ differentiate harĩ andũ aya erĩ nĩguo thĩna. No kĩrĩkanĩro kĩroiga ariũ a Harũni, athĩnjĩri a Ngai, mamenyerere kĩgongona na matigeke ũndũ ũngĩ, na akorwo nĩ megwĩka ũndũ ũngĩ rĩ, ũcio magĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, makorwo kĩgongona nĩkĩo wĩra ũrĩa mũnene. Rĩu thĩna ũrĩa ndĩnaguo haha rĩ, nĩ atĩ atungatĩri nĩ tuonete na ũrĩa makoretwo magĩthiĩ. Ta rĩu tũrarĩ na angĩ erĩ handũ tũraragĩrĩria andũ, tũraragĩrĩria o ndereti ĩno, na marauga ũrĩa o macapotetwo kwao, no kuga kwao rĩ, nĩ maragũire na magwĩte na njĩra njũru mũno. To ũguo wiki, nĩ tuonete andũ angĩ ta atatũ kana ana, na nĩ ũkũmagwetete, ndikũmagweta tondũ we wĩna rũtha rwa kũgweta, niĩ ndirĩ na rũtha. Na andũ aya kũgwa kũrĩa magwĩte, amwe maugire nĩ Ngai ũndũmĩte. Harĩ ũmwe mũrata wakwa ũrarũgamaga akauga atĩrĩrĩ, kũndega niĩ rĩ, nĩ kũrega Ngai. Ndarora ũhoro ũyũ rĩ, ngakora atĩrĩrĩ, nĩ tũratukania kĩa Ngai na gĩtarĩ kĩa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na niĩ njĩtĩkĩrio ũmũthĩ thome tu maandĩko. Wĩ mũtungatĩri, thoma. Thome tu maandĩko nigetha tũrore kana ũhoro ũyũ nĩ wa ma ka nĩ atĩa tũgwĩka. Mathayo 9 mũhari wa 37 ũrauga ciugo hũthũ mũno na nĩ wega gũcitũmĩra hĩndĩ ĩyo. Akĩra arutwo ake atĩrĩ, titherũ magetha nĩ maingĩ, no aruti wĩra Nĩ anini. nĩ anini. Nĩ ũndũ ũcio thaithai Mwathani mwene magetha atĩ arekie aruti wĩra wĩra mathiĩ magetha-inĩ make. Mũndũ ũyũ wahoya wĩra wa mũmbunge rĩ, athiĩ wĩra-inĩ ũrĩkũ? Nĩ makũ kwĩna magetha? Nĩ kũ gũkũ kũrendwo gũthiĩ gũkarutwo wĩra? Ngai arauga andũ nĩ anini arĩa marendwo mathiĩ magetha-inĩ make. Nake mũndũ nĩ auma wĩra-inĩ ũcio, nĩ athiĩ wĩra-inĩ ũngĩ. Haya, kwĩna wĩra wĩ mbunge, na ta rĩu ĩgũtigũ gĩtwo mbunge na nĩ ĩretirwo. Nĩ gwacoka kwagĩa bamĩrĩ yaku ĩrwo, mũndũ ũyũ nĩ ekuoneka tondũ nĩ gwetanwo mbunge. Haya, hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ gũkwendagwo kana gakwendaga kũiyũkio, nĩ gũkwendagwo gĩathĩ, nĩ gũkwendagwo kĩ, mũndũ ũyũ nĩ ekuoneka. Nĩ ũrona ta atiga wĩra ũyũ athiĩ wĩra-inĩ ũngĩ. Haya, arĩa angĩ mararĩ hau mbere rĩ, nao rĩ mekĩte atĩa? Noguo nĩguo ndĩrenda tũrore, tuge atĩrĩrĩ, nĩ tuonete ũrĩa mekĩte. He mũndũ auga atĩrĩrĩ, mahoya rĩ, atĩ aya mahoithie, aya atĩ matuĩke kĩrĩa nĩgetha mahoithagie. Mũmbunge, mũndũ wothe mũnyite kana mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa siasa, angĩona andũ aragia siasa. No mũhunjia angĩona andũ aragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Reke nani njokie. Pastor, reke ngwĩre, ona thĩinĩ wa parliament kũrĩ ona magetha, kana tiguo? Ona ũngĩthiĩ wĩ ta mũhunjia parliament ona kĩhunjio no ũhunjie. The only difference kĩrĩa kĩratũma nyone ũhoro ũcio ta ahunjia na pastor nĩ mũrata wakwa na nĩ wa gwitũ Naivasha, nĩ kwaga kũrora atĩrĩrĩ, ona parliament is also another field of reaping souls to the kingdom. Nona no tũtirĩ tuona. No tũtirĩ tuona. Thikĩrĩria. Reverend Reke njokie. Musimi akoragwo e mbunge. Reke njokie ona Tũtaigua akĩhunjia mbunge. Reke njokie. Ndũĩ mbunge ti gũthiĩ kũhunjia. But preaching is not necessary on the platform. Even our preaching, our lifestyle is day to day, is a preaching in itself. Na nĩo nyende njĩre mũhunjia atĩrĩrĩ, kuga nĩ gũtongoria gũthiĩ into politics ti mehia, tondũ politics means formulation and implementation of good policies and laws iria ikũrehe governance. Na governance nĩ kwendwo nginya ona andũ a Ngai nĩ mekwendwo thĩinĩ wa governance ĩyo. Na njoke ndĩmũcokie, nĩ anjĩra ũhoro wa Matthew, ũhoro wa gwetha the field is ripe na nĩ Kwĩna andũ aingĩ mũno, kwĩna kwĩna andũ aingĩ. Maũndũ maingĩ mũno marakorwo magĩeterera wĩra magĩeterera. Mũingĩ mũno. Na gwĩta ũhoro Aruti a wa wĩra nĩ na anini. Gwĩta ũhoro wa mwana, nĩ gũkorwo he gũkorwo kwĩna gĩkuũ, nĩ gũkorwo kwĩna kĩrĩa o thĩinĩ wa kanitha. Pastor ndarutaga wĩra e wiki thĩ, ndarutaga na pastors arĩa angĩ, na arutaga na andũ angĩ a wĩra kanitha-inĩ. Ti kuga atĩ wĩra wa pastor atĩ hakuo, ona pastor no anjĩre nama atĩ hakuo kana harwara, ti hothe athiaga, gwĩ kũngĩ adelegataga authority to someone else. Kamũira ũthiĩte mũno rĩ, Reke ndĩkie hau nĩgetha njoke thiĩ. Nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, participation ya believers into politics and even being a politician is not a sin. Ta rĩu nguga rĩrĩa kwagĩire, na nĩ nguheana na example ĩyo na Esther, na nĩ heanaga maita maingĩ mũno Esther, rĩrĩa kwanĩrĩirwo thĩinĩ wa bũrũri atĩ nĩ gũkwendwo, it was a political statement. Advisors a king makĩmwĩra Queen Vashti to nĩ arega ũhoro, no mũhaka twethe someone else ũrĩa ũkũhikia. It was a political statement. Na Esther, Mordecai na aides yao magĩtonyia Esther. There was a political participation nĩgetha Esther agacoka gũthiĩ gũtuĩka the wife of the king. Nĩ harĩ process. Nĩ wega mũno rĩmwe kũroraga atĩrĩrĩ, even political process ndĩagĩrĩirwo kũrĩrwo, yagĩrĩirwo nginya andũ a Ngai kũingĩra, ndiagĩrĩirwo kũrĩrwo. Ta niĩ ndĩ conviction that niĩ ndĩ I've been born in a leadership family, na nĩ njũĩ no ndongorie politically, and I know I've managed our church quite well. Koguo niĩ ndikwenda kuga atĩ nĩ thũire, nĩ ndĩrathũra ũrĩa pastor arauga. Pastor na nĩ mũrata wakwa, nĩ wa gwitũ Naivasha, na nĩoĩ niĩ njiarirwo a political background, na nĩoĩ niĩ ndiraingĩra atĩ thĩinĩ wa politics atĩ tondũ nĩ gwĩtua. It is something inborn in me. I have passion to be on the platform of politics. No, nyambe njuge atĩrĩrĩ, ndigwĩciria he mũndũ ũrauga nĩ mehia. Ngwĩciria ũrĩa tũroria nĩ atĩrĩrĩ, hihi rĩ, ona angĩkoragwo ti mehia rĩ, nĩ mũtaratara mwega, nĩ kwagĩrĩire atĩ tondũ ta rĩu rĩ, he mũndũ nĩ John Ebenezer wauga, ta rĩu we rĩ, wĩ ta mũtungatĩri rĩ, wĩ tayarĩ gũkorwo mũgĩthiĩ kũhakana ndoro, tondũ ũteti nĩ ũkoragwo wĩna ndoro, wĩna kũhakana ndoro nyingĩ mũno. We rĩ, wĩ tayarĩ gũkorwo ũgĩthiĩ kũhakwo ndoro kana mũkĩhakana ndoro na andũ arĩa mũratitimũrana nao? Mwathi, we meciria maku ũgwĩciria atĩa? No, kĩũria kĩu nĩ tũgũkorwo Nĩngĩcokia. tũgĩcokia. Ĩĩ, nĩngĩcokia. Nĩ ũgũcokeria o rĩu Nĩngũcokia, o rĩu, nĩngũcokia. ĩĩ. Meciria makwa nĩ maya: ndĩraria ndĩ mũthuri wa kanitha Deliverance Church Umoja, koguo ndĩraria ta mũndũ ũtarĩ wa kanitha. Na ndathoma Kĩrĩkanĩro rĩ, Nĩ ndĩrona hena ahunjia, athĩnjĩri Ngai na kwĩna atongoria. Na nĩ mawĩra mamũrĩtwo separately completely. Kuonania ona ũngĩthiĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ no wone, kĩrĩa gĩa tene no wone Samueli mũthĩnjĩri Ngai nĩwe watũmirwo athiĩ aitĩrĩrie maguta Saũlũ nĩgetha atuĩke mũfalme. Na tondũ twĩ ihinda rĩa neema rĩ, nĩ wĩtagwo grace, ndiũĩ rĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. Nĩkĩo tũrageria kũgarũrania maũndũ. No ũngĩthoma Biblia nĩ ũkuona Jesu ndokire gũkanja maũndũ marĩa mekĩkĩte, okire kũma establish na kũ set off hĩndĩ ya grace. Koguo he harĩa tũngĩrora mũhano wa mũthĩnjĩri Ngai na mũtongoria no ũrorie kĩrĩkanĩro kĩu gĩa tene. To kĩrĩkanĩro kĩerũ gũtirĩ, tondũ nĩ ũririkana ona Jesu orio ũhoro wa Caesar oigire he Caesar kĩrĩa gĩ gĩa Caesar. Mũnengere kĩrĩa kĩrĩ Which gĩake. means wĩra witũ tũrĩ ahunjia rĩ, nĩ kwarĩria andũ aitũ nĩgetha meke maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩka nĩgetha bũrũri wĩke atĩa, ũcenjie. Na wĩra wa ũhunjia nĩ wĩra mũingĩ mũno. Njugaga atĩrĩrĩ, wĩra wa ũhunjia rĩ, nĩ wĩra wa kũheo nĩ Ngai. Ndĩna ma bishop rĩ, nĩ angĩarutire mawĩra maingĩ, nĩ angĩekire maũndũ maingĩ. Nĩ njũĩ ona andũ marĩ ma engineers. Mũndũ athire agĩka, I know, I don't know, engineer ũmwe. Agatigana naguo agathiĩ Agatigana kũhunjia. naguo tondũ nĩ aigua mwĩto wa Ngai. Na gũtirĩ mũhunjia ona ũmwe ũtoigaga nĩ etĩtwo nĩ Ngai. Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo. Mũndũ Wĩtwo akĩingĩra nĩ Ngai ũrute wĩra wa gwĩka atĩa? Wa gũtungata andũ Wĩra wa ake. mũingĩ, wĩra wa ũteti Ngoja rĩ. reke ndĩkie. Rĩu rĩ, nĩ wacoka nĩ wetwo nĩ Ngai. Wacoka we demote ũthiĩ wĩtwo nĩ andũ. Hau nĩ ngerekano nene mũno. Reke nani njokie njuge. Niĩ ndigwĩciria Bwana Mwathi na pastor nĩ arauga atĩ nĩ we demote, niĩ ndikwĩtĩkania nake nĩ we demote. Tondũ reke ngwĩre ũtungati, ta rĩu niĩ nĩ njĩkĩte campaigns na nĩ thiĩte wega ona Nakuru, ona bishop witũ wa Naivasha no auge. I've used the platform of my campaigns even to minister the word of God. Tũthiĩ Na nĩ Gĩkũyũ nĩgetha andũ njemanĩtie- matikore mũno. na nĩ njemanĩtie na andũ aingĩ mũno mena mathĩna na tũkahoya hamwe. No aigua. Koguo ti kuga atĩ nĩ watiga ũtungati waku atĩ tondũ nĩ wathiĩ politics. Thĩinĩ wa Tondũ kanitha na wa ndagĩtarĩ ndangĩtiga o ndagĩtarĩ wake atĩ tondũ nĩ ndagĩtarĩ na nĩ mũhunjia. Thĩinĩ wa kanitha, niĩ thomaga kanitha wa PCA. Na thĩinĩ wa kanitha witũ rĩ, nĩ njũĩ atĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda ta rĩu, Mwathi wĩ mũthuri wa kanitha rĩ, Yes. Ũngĩenda kũrũgama, no no nginya mũhaka wambe wehere ũresign gũkorwo wĩra wĩ ũcio. mũthuri Yeah, it's wa a fact. kanitha kana gũkorwo wĩ reverend. Ona wĩ pastor, ũresign. Ĩĩ, wambe wehere. Yes. Ũgĩthiĩ kũrũgama mwena wa Naikuru rĩ, nĩ weherire, nĩ wambire kwehera gũtuĩka reverend ĩ, kana hau? Ndũngĩeheria kuma reverend, but the responsibilities of the church I set myself aside. Ona pastors yakwa ko me haha no magwete na makwĩre atĩ responsibility ya kũhunjia na maũndũ mothe ngĩmanengera, ngĩmera tondũ nĩ mũĩ mwito wakwa ĩ, nĩ ndathiĩ, na ti atĩ kuga gũthiĩ gwakwa nĩ kuga nĩ ndatigana nao. I am still a full time minister of the gospel, but I've delegated. Ũgũthiĩ ũtongoria-inĩ. Aya, reke twambe tuoe thimũ kamũira Bishop warĩtie. Hello. Kwĩrwo atĩa Ndung'u? Gũtirĩ na ũru ĩ, mũndũ nũ na watũhũrĩra kuma kũ? Ndĩtagwo Njogu Ũthĩrũ na ndĩrahũra ndĩ Ũthĩrũ. Ĩĩ Njogu. Nĩ ndaigua ndereti ĩyo mwĩna nĩ njega mũno. Nĩ ngatho, tũgacokia ngatho mũno. Ũkwenda kuga atĩa? Niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Niĩ ningĩona andũ arĩa Ngai amũrĩte marute wĩra wa kĩgongona rĩ. Nĩ kaba marutĩre wĩra wa kĩgongona tondũ andũ aya nĩ tũrabatara mahoya maingĩ, nĩ tũrabatara gũkũmĩrwo ngoma, nĩ tũrabatara ona maũndũ maingĩ kũrutwo kĩrĩra kĩa watho wa Ngai. No nyita ũhoro ũcio? Tondũ ta rĩu niĩ njĩrĩgĩte kuona last week rĩrĩa kwarĩ na nomination. Mũmbunge wa ũrĩa, ũrĩa warũgama gavana wa Njirũ rĩ, ahingĩrĩtwo nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ marĩa ekire rĩ, mbica ĩyo ndĩarĩ njega thĩinĩ ona wa kanitha. Nĩ ũkuona? Rĩu mũndũ ũcio athire akĩhaka ndoro, rĩu ona agĩcoka kanitha-inĩ rĩ, ũndũ ũcio niĩ ndionaga na mbica njega. Rĩu niĩ ngĩona wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ mũno. Nĩ ngatho mũno Njogu nĩ ũndũ wa, na ũgeithie andũ, na ũgeithie andũ a Ũthĩrũ. Hello. Nĩ ndong'wa Mboro. Ndĩ mwega mũno, nũ ũcio na watũhũrĩra kuma kũ? Nĩ ndong'wa Nyambura, ndĩ haha Thĩka. Ĩ ngarana. Gũtirĩ na ũru. Ũkwenda kuga atĩa? Nĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Nĩ wega mũno nĩ ahunjia kũnyitanĩra na ateti arĩa angĩ. No matirona kaĩ marĩthiaga rĩngĩ kũrĩa mbunge kwaumĩra kaũndũ rĩngĩ ta hĩndĩ ĩrĩa kwahuhagwo birimbi rĩ. Ngĩona hunji nini ambunge angĩ mahiũkĩrwo rĩngĩ makĩambĩrĩria gũtarũrangĩra arĩa angĩ nguo kũu makĩmarũ magatwara rĩ. Ahunjia matirona kaĩ nao marĩkinyaga ihinda makahiũkĩrwo kũu makamahũra mahĩ mothiũ. Eh, nĩ ngatho mũno Ndũng'ũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩũria ũguo me haha nĩ maraigua. Aya, reke tuoe thimũ ya mũico. Hello. Hello. Ũhoro waku? Ĩĩ ti mũru. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Ndacoka rĩngĩ Mr. Ndung'u. Ĩĩ, oh, okay. Nĩ mũnyĩrĩ wa waya nĩ mbia kaninire. Ĩĩ, nĩ wa Aya, nĩ wekĩra ingĩ, twĩre ũrĩa ũkwendaga kuga. Rĩu niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ithuĩ bũrũri tũrenda atongoria ta acio. Andũ metigĩrĩte Ngai. Tondũ rĩu ndũgũ tũngĩtongorio nĩ andũ metigĩrĩte Ngai rĩ. Niĩ ndĩrona tũngĩthiĩ mbere mũno. Rĩu tũtige kũnengera mang'ang'i nĩgetha nao at least ahunjia tondũ ũhoro wa kũhunjia ona bũrũri no mahote kũrani na mahote gũtongoria wega. Ĩĩ niĩ woni wakwa nĩ ũcio ndĩmera makinyĩre o hau. Ĩĩ, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mawoni maku. Sawa sawa. Reke twambe tũke kũrĩ we Bishop. Thengiũ mũno. Ngwendaga kwaria njuge atĩrĩrĩ, reke forum ĩno tũtige kũmĩroria kwĩ Zipporah. Ona ti Zipporah. Nĩguo ndĩrenda kuga. Tũrorie rĩrĩ kũrĩ atongoria othe a makanitha. Zipporah no ahote toguo arauga na no ahunjie na no ahote gũthiĩ politics-inĩ na eke maũndũ. No ta reke njũrie, nĩ andũ aigana mahotaga kũmoti gwĩtagwo kũmoti multitask, gwĩka maũndũ maingĩ hamwe Very hamwe. good. Rita rĩmwe. Rita rĩmwe. No aremwo na ti kũremwo nĩ nyonete tondũ twĩna andũ angĩ. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ahunjia rĩ, na haha nĩho wĩra wakwa ũrĩ rĩ, nĩ tũthome tũtuĩke technocrats, tũtuĩke andũ ega, tuĩke ta Wambukara. Niĩ no njarĩrĩrie Wambukara njuge atĩrĩ, Wambukara aretirwo nĩ andũ oke arũgamĩrĩre kũringana na ũrĩa aratongoririe kanitha. No Wambukara ndarĩ handũ arũgamire akiuga njagũrai. Tondũ politics rĩ, ndirenda kũmĩta dirty game tondũ nĩ tugĩte kiugo kĩu maita maingĩ na tũkoneka ta twagĩgemia mũno. No politics rĩ, it's a matter ya kuoya we ngũhake ndoro kana njuge ũrĩa wĩ mũru nĩgetha niĩ njoywo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ reke mũndũ ũcio ũngĩ atĩo mbere yaku. Ũguo gĩtingĩ apply kwĩ politics tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũreka ũcio ũngĩ atĩo mbere yakwa, gũtingĩhoteka. Na service ya Ngai rĩ, maandĩko rĩrĩa Jesu aragia augire atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkwenda gũtuĩka mũnene rĩ, nĩ enyihie. Andũ arĩa makoragwo marũgamĩte menyihagia tu o rĩrĩa tũrahoya kura. Marĩkia ũguo hatirĩ handũ hangĩ menyihagia. Ũguo nĩ kuga principle ĩyo ya Jesu Kristo rĩ nĩ njeheru. Reke tũke tũke thĩinĩ wa ibuku rĩa maandĩko na tũkũroranga maũndũ maingĩ okorwo niĩ ndetĩkĩrio. Saũlũ rĩ, nĩ harĩ hingo, na ti kuga atĩ andũ aya mararũgama ona aya tũrathura ti etigĩri Ngai, tondũ mwathi rĩ no arũgame na tũmũhe kura na tũmũsupport tondũ nĩ mũthuri wa kanitha, nĩ mũndũ mwega, no ti mũhunjia mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Hau nĩho ndĩrarũgama, mũhunjia mũitĩrĩrie maguta tũkũrora tuone. Saũlũ rĩ, gĩtũmi gĩa gũthurwo nĩ Ngai rĩ, nĩ Ngai wonete ena gĩtũmi, ena kĩrũgamo kĩiganu. Ũngĩthoma wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Samuel chapter 10 nĩ ũkuona wega atĩ maandĩko marauga atĩ Saũlũ akĩoneka e mũndũ mũraihu na mũndũ mwega na mũndũ arĩ na kimo kĩa Ngai, nginya Ngai akiuga atĩ ũrĩa ũtahana arĩa angĩ ũcio nĩwe. Ũguo rĩ, aya angĩ rĩ matiarĩ na ũndũ ta wa Saũlũ. Saũlũ onekaga na hinya na maũndũ maingĩ ma bata mũno, acio nĩo tũrenda. No arĩkia kũnengerwo wĩra rĩ, Saũlũ rĩ, he handũ Saũlũ athire agĩkorwo nĩ eterera Samueli ihinda iraya nĩgetha etererwo athiĩ mbara. Nake Samueli agĩikara mũno atokĩte. Aikara atokĩte tondũ nĩaninire thikũ mũgwanja kũringana na ũrĩa, na ũmenye Ngai ndaceragĩrwo na ndahiũhaga. Ũguo Samueli okaga ihinda rĩrĩa Ngai angĩetĩkĩrire igongona. Saũlũ atonyire kĩgongona-inĩ, akĩoya rũgĩo rwa ũbumba, akĩigĩrĩra, agĩcina ũbumba. Maandĩko ma Ngai maroiga nĩ weka ũndũ wa ũkĩgu mũno tondũ ũcio ti wĩra waku. Hau nĩho rĩu ndĩrarũgama. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ wĩra wa ũthĩnjĩri na nĩ kũrĩ wĩra wa ũtongoria. Matingĩeheranĩrio tondũ ũthamaki na ũthĩnjĩri rĩ citieheranagĩrio. No kĩrĩa kĩma nĩ atĩrĩrĩ, ũthamaki wĩ thĩ wa ũthĩnjĩri. Ũthĩnjĩri nĩguo wĩ igũrũ gũkĩra ũthamaki. No in the kĩrĩa twĩnakĩo rĩu current ĩrĩa twĩnayo the government structure iria twĩnayo cia ũmũthĩ rĩ, mũthamaki nĩ mũnene kwĩ mũthĩnjĩ, kwĩ mũthĩnjĩri. Na nĩkĩo gĩatũmaga wone ona Jehoshafatu mathiĩ kũria mbara kana nĩ mekũhotana rĩ, moragia kana he mũthĩnjĩri Ngai. Ũguo matingĩathire mũthĩnjĩri atarĩ ha, amere kana nĩ mekũhotana. David nĩ mathiĩ Cikiragi na marũa na meka maũndũ marĩa mangĩ, no macoka kwao magĩkora nĩ kũhĩire na makora indo ciothe ciao nĩ cithire. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, David oria atĩrĩrĩ, nũ wĩho ũngĩnjĩtĩra mũthĩnjĩri nĩgetha njũrie kana ndathiĩ nĩ ngũhotana? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, he mũthĩnjĩri ũrĩa muoni na he mũthamaki ũrĩa mũrũi wa mbara. Rĩu twĩna andũ aigana? Twĩna andũ erĩ. No ithuothe andũ arĩa mararũgama politics rĩ, mararũgama marĩ athĩnjĩri na me athamaki, ũrĩa gũtangĩhoteka. No nginya ũtige kĩmwe na ũtige kĩrĩa na ũrekererie kĩrĩa kĩngĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya wega atĩ angĩkorwo nĩ ũthĩnjĩri, tũthiĩ raini ya ũthĩnjĩri, tũrute wĩra wa ũthĩnjĩri, tondũ ona thirikari nĩ ĩrabatara ũthĩnjĩri. Akorwo nĩ politics, tũthiĩ politics, tweterere twĩrwo atĩrĩ, mũthĩnjĩri arona atĩa. Mwathi, nĩngwendaga tũkĩte kũrĩ we Reverend. Kamũira tũkĩte kũrĩ we Reverend. Mwathi nĩ akirire atĩrĩrĩ, ũtongoria wa kanitha rĩ, no na ũtongoria wa mũingĩ rĩ, tondũ ũteti tiga nĩ gũkũ andũ mathiaga makĩhakanaga matoro rĩ, ũtongoria wa ũteti, mũndũ athiĩte mbunge, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũiyũkĩtio, kana tuge ũngĩthurwo ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũiyũkĩtio nĩ Ngai, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri rĩ, twaheirwo nũ? Nĩ Ngai. Twaheirwo nĩ Ngai. Koguo wĩra ũrĩa araruta rĩ, onake araruta wĩra wa Ngai gũtongoria mũingĩ. Nĩ ma? Nĩ ma. No ndahoya mũno, nĩ ndaigua kwaria wega mũno examples icio waheana, tondũ wĩra wa ũthĩnjĩri nĩ wĩra nĩ njugire mbere nĩ Ngai wĩtaga mũndũ. Wĩra wa siasa nĩwe wĩĩtaga, nĩgetha ũgathiĩ ũkera andũ meke atĩa, magũthure, tondũ andũ acio nĩo magũtua kana magũtwamua. We twarũgama nawe rĩ, moige nĩ niĩ makwenda for whatever reasons. Na wĩra ũyũ wa gũthĩnjĩra wa gũthĩnjĩra Ngai rĩ, ũndũ wa ũndũ ũrĩa mũnene na nĩ njigua thithi mũno nĩ gũtuĩka kanitha nĩ twariganĩrwo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩho, to gĩtũmi gĩa kanitha gĩ statement ĩno Jesu oigire, "Go ye therefore, go ye therefore," mũthiĩ nĩgetha mwarĩrie andũ nĩgetha magarũrũke mandore na mũmathomithie maũndũ ma kũrũgama utaua-inĩ. Rĩu rĩ, nĩ tondũ wĩra wakwa nĩ gũthiĩ kũgucia andũ nĩgetha moke kwĩ Mwathani rĩ, kanitha rĩu twacituire nĩ motivational shops every Sunday, na kwĩra andũ ũrĩa mangĩtonga na ũrĩa mangĩka maũndũ maingĩ. Na nĩkĩo ũrona rĩu ona ahunjia nao rĩ, ĩ tondũ ũrĩa ũrahunjĩria noguo nawe ũreka atĩ rĩu gĩtuĩkire nĩ gĩthomo gĩa gwĩka atĩa, gĩa gũthomithia andũ ũrĩa magũikara maica mega. Niĩ I'm a motivational speaker aside from hĩndĩ ĩrĩa ĩmwe na rĩmwe heagwo hunjie, na ndahunjia ngoragwo ngĩra andũ ũkai kwĩ Jesu, tondũ nĩ aramwena nĩgetha eke atĩa, amũhonokie. Ũngĩriganĩrwo nĩ wĩra ũcio nĩguo kwanjia gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ. And I'm saying this, ndwagĩrĩirwo to mũhaka ũkorwo wĩ mũmbunge nĩgetha ũkorwo wĩ mũtongoria. Mũtongoria ũmwe wa ũrĩa wa mahinda ma ica ikuhĩ ũĩkaine mũno nĩ Mother Teresa, na Mother Teresa ndarĩ arũgama handũ ona hamwe, nĩ kũruta wĩra wa Ngai, kũruta wĩra wa Ngai ona atakũhunjia. Erutĩire we mwenyewe. Erutĩire we mwenyewe, tondũ hau nĩho Jesu yoigaga no mwaka wĩ na gĩkũyũ kugagwo atĩa, you deny yourself. No nginya wĩime. No nginya wĩime nĩgetha wĩke atĩa, ũguo mũhunjia kugaga ũikũrũke. Wenda kũneneha ũnyihe. Nĩgetha ũnyihe, nĩgetha wambatĩre. Rĩu tondũ nĩwoka mbere itũ wanjia gũtwĩra atĩ we no ũngĩhota gwĩka ũna, nĩ ũngĩhota gwĩka ũna rĩ, na maũndũ maingĩ marĩa mũndũ wothe ararũgama, nĩ ndakwĩrire ira haha, nĩ maheni mahenanagia, tondũ wa mbere mũseneta, mũmbunge angĩka kuga nĩ agwĩka bara, Ũcio nĩ ti wĩra agũthondeka gĩthomo, ũrĩa ũraigua angĩ haha makiuga atĩ nĩ ngũtwara gĩthomo na mbere, nĩ kũhenania arahenania, tondũ wĩra wa mũmbunge wĩ katiba-inĩ, na wĩra wa mũmbunge nĩ gũthondeka sheria, ti gũthiĩ gwaka mabara Rĩmuru. Reverend nĩ arahĩahĩa. Ĩĩ, harĩ ũndũ ũmwe niĩ ndĩrenda ũtuĩke clear kwĩ bwana Mwathi na my pastor here, nĩ atĩ kuga nĩ gũthiĩ gũtungata onakorwo nĩ politics ti kuga atĩ no mwaka wĩhake gĩko tondũ andũ mehakĩte gĩko. Niĩ nĩ ngoretwo thĩinĩ wa ngĩetha kura for the last 15 months na ndiĩhakĩte gĩko na ndinyitĩte ũrathurwo. Ngathũkia ndinyitĩte nĩ ũyũ arauga gũthurwo. Kaĩ angĩkorwo andũ a Ngai kanua kao kariumaga o curses hingo ciothe, atĩ tondũ andũ a Ngai nĩ marũgama akauga atĩ ndũrĩ ũrathurwo, tondũ Mr. Mwathi arauga atĩ tũgũkũmĩca na wathurwo ĩ. Nĩ agĩrĩirwo ku ona ũkanua tondũ kiugo kĩa Ngai kĩraigua thĩinĩ wa Proverbs, life and death is in the power of the tongue. Ona nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrathima andũ mauga atĩ nĩ waumĩra kwenda gũthiĩ gũtungata, matikae kuga atĩ no gĩkuũ marona. Ona nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩona muoyo. To ta rĩu angĩkorwo hingo ciothe atĩ no ũtungate, atĩ ũtungata no ũtungatire through the kanitha, no ũtigarire kanitha. Ona ũtungata ũmwe tũthiĩte thĩinĩ wa politics ti ũtungata mũru. Tondũ na tani ndĩramenya rĩrĩa ndĩrathiĩte ngĩhoya kura, nĩ njũĩ nama na Mr. Mwathi na pastor haha, niĩ korwo no manũme na manũme nginya clips ciakwa ciothe no mone niĩ ona ũtungati ndinatiga atĩ wa gũtungata kwaria ũhoro wa ũthamaki wa matu-inĩ. Nĩ ndĩrawaririe mũno, ona nĩ ndĩrahoire na a lot of people, na nĩ ndĩrarutire wĩra mũnene mũno, na no ngũũruta na rĩu no ndĩũrutaga na rũcinĩ no ndute na ira no ndĩrarutĩte okĩte gũkũ. Kwĩragwo mũhagĩra igĩrĩ Ndagage ĩmwe gũcura. Reke niĩ ndikwenda kũ put through I'm a woman, na ndikwenda kũ put through nĩ mwathi na pastor kuonio atĩ I have done what is wrong. I have not done. My conviction is very right. Niĩ ndiĩkĩte ũndũ mũru, ndĩ ready gũtungata and ndĩ ready gũthiĩ na mbere. Tondũ reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, rĩrĩa kwenda kũ put down nĩ statements irerwo, you know, lining them up with the word of God. We can also do it tũraini na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũmĩte na ithuĩ twende gũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa politics. Kwoguo it is not a blame game of the other. Angĩkorwo mũndũ ena capacity ya gũtongoria na nĩaigua nĩenda gũtongoria, anengerwo atongorie. Reke tuoe thimũ, Reverend. Hello. Ũhoro waku? Mũrega. Tũrĩega mũno, ũhoro waku? Nĩ mwega, njĩtagwo Ivan Gĩtaũ kuma Kandara. Ivan Gĩtaũ kuma Kandara, ũhoro wa Kandara? Ti mũru, nĩ mwega mũno. Ũkwenda kuga atĩa, Ivan? Ndereti yanyu nĩ njega mũno ĩ. Tũgacokia ngatho mũno. Na nĩ ndĩrona mũgĩka wega, nĩ mũrathomithia andũ aingĩ. Na ũhoro wanyu na bishop nĩ mwega. No rĩrĩ, ndĩrenda wĩra pastor atĩrĩrĩ, ũteti no hunjia rĩ, ihana nyama na cukari. Indo icio nĩ njega mũno ci cierĩ. No ciaigwo ciĩ hamwe ti njega. No ndũngĩhota kũiganĩria mũthenya ndagĩka o ĩmwe. Ũguo mũthĩnjĩri rĩ, kana andũ arĩa matũhoyaga kana matungata magongona magĩrĩire gũikara kĩgongona-inĩ, matũrutĩre kĩgongona, matũthaithanĩre, nĩgetha nao ateti rĩ magerie kũgarũrũka. No ndũngĩhota gũtuĩka mũteti no ũtuĩke mũhunjia. Aya, nĩ ngatho. Kaũndũ kau nĩ karathiĩ gakaregana hanini, ona gũtuĩka atĩ ũteti nĩ mũingĩ ũteithagio, no ũhunjia nĩ mũingĩ ũteithagio, no ndũngĩhota gũtuĩka mũhunjia no ũtuĩke mũteti. Nĩ ngatho mũno Gĩtaũ nĩ ũndũ wa mĩario yaku. Reke nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria oro ũndũ ũcio. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello, Kameme TV. Kameme TV, ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru, ũyũ nĩ Msanii Kĩroti kuma mwena ũyũ wa Maĩ Mahiũ, my brother. Msanii, ũhoro wa Maĩ Mahiũ? Gũkũ nĩ gũthaka, ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mbura ũngeithĩria atongoria ciothe, na nĩ ndamarutĩra ngũbia onokorwo ndirĩ nayo mũtongoria. Nĩ mageithĩka. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa Madam Zipporah, tondũ aimĩte Nakuru County, ndĩmwĩre congratulations nĩ tondũ wa gũtũ represent mwena ũcio. Na niĩ nĩ ndĩĩte ũtongoria wa ndungata cia Ngai, tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ ndungata cia Ngai iria ciatongoragia bũrũri ciambaga gũcagũrwo nĩ Ngai mbere ya gũcagũrwo nĩ mũingĩ. Koguo niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ mũndũ ũrĩa ũratongoria mũingĩ nĩ abatiĩ agĩũka gwitũ tũkamba kũmenya kana nĩ acagũrĩtwo nĩ Ngai. Na no nyende ndungata citũteithĩrĩrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũngĩmenya nakĩo biũ atĩ mũndũ nĩ mũcagũre nĩ Ngai, tondũ rĩu andũ aingĩ ndĩrona ta tũrarora mbeca tũkaremwo nĩ kũrora maguta marĩa mũndũ aitĩrĩirio nĩ Ngai. Na ngona nĩ tũrahũra mũno andũ arĩa maimĩte kanitha, na niĩ ndĩ mwena ũmwe wa kũmasupport, tondũ nĩ ndĩramenya Ngai no nginya agakorwo akĩharĩrĩria mũndũ ũrĩa ũgatongoria ta ũrĩa aharĩrĩirie Musa na atongoria arĩa angĩ a tene a Jusufu. Koguo nĩ ndarutĩra atongoria acio ngũbia na metĩkĩre matũteithĩrĩrie ithuĩ twĩ Wanjikũ ũrĩa tũngĩhota kũmenya nama nama atĩ mũndũ Ngai nĩ amwĩtĩkĩrĩte, nĩgetha na ithuĩ twĩ mũndũ tũgathiĩ gũikia kura tũgakorwo tũkĩmenya tũrarũmĩrĩra mũgambo wa Ngai. Nĩ ngatho mũno Ivan nĩ ũndũ wa ciugo icio. Na ũgeithie andũ a Kanda. Reke tuoe thimũ ya mũico. Hello. Hello, ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Njĩtagwo Ani na ndĩ Rũirũ. Ani kuma Rũirũ. Ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Ũria Ani. Gĩkũyũ nĩ augire mũruga igĩrĩ ndagaga ĩmwe gũcura. Gũcura. Rĩu ngwenda kũũria atungatĩri acio marĩhotaga atĩa Kũhotanĩria mĩena yerĩ. Nĩ ngatho mũno Ani, reke nĩ tondũ me haha na Zipporah haha nĩ egũkorwo agĩcokia kĩũria kĩu. Nĩ ngatho mũno Ani nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku. Reke nyambe njũrie atĩrĩrĩ, kamũira kamũira twarĩrĩirie ona kĩũria kĩu kĩa Ani. He ũndũ haha mwĩna mwathi niĩ ndirĩ ndĩranyita ũndũ ũyũ. Mutha rĩ athurirwo nĩ Ngai nĩgetha atongorie ciana cia Isiraeli. Uhuru rĩ nĩ mũteti na tugaga athurirwo nĩ Ngai nĩgetha atũtongorie. Ngũrani ya andũ acio erĩ rĩ ĩha? Very good. Waria ũrĩa kũrĩ. Na reke nyambe hoe njũnge mũhera kwĩ Zipporah. Njuge niĩ ndirĩ against Zipporah. Ona ndigwĩciria he mũndũ wĩ against Zipporah, no tũrarora ũndũ ũyũ wĩ wothe. Nĩ acokia the last one, emotional, ona nĩ ngwendaga kũhoya mũhera, tondũ tũtiraria ũhoro wake. Tũtiraria ũhoro Tũraria ũhoro wa Tũraria ũhoro wa ahunjia athĩnjĩri. kũrũgama. Na ndũkae kũriganĩrwo nĩ kũrĩ ahunjia na nĩ kũrĩ athĩnjĩri. Ngũrani ya andũ acio erĩ nĩ kĩ? Haya, mũthĩnjĩri athuragwo o mwaka o mwaka arutage magongona marĩa ma thĩinĩ mũno. Na nĩ kũrĩ Nĩ andũ matũire? Nĩ mekuo aingĩ, aingĩ mũno. Na nĩ ngũkwĩra gĩtũmi kĩa makorwo matarĩ ho ũmũthĩ, na nĩ me haha maandĩko-inĩ na nĩguo ngwendaga gũcokia. No ngwĩre atĩrĩrĩ, Musa acagũrirwo nĩ Ngai atuĩke mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli, agĩcoka agĩthurĩrwo Haruni thutha wake. Na kĩrĩa gĩothe Musa oigaga kĩaumaga kwĩ Haruni, tondũ Musa aria rĩ, aragia, Musa aragia tondũ ndoĩ kwaria wega, Haruni akamenyithia andũ. Nĩguo ekaga. Ũguo Musa arĩ mũtongoria nake Haruni arĩ mũthĩnjĩri. Na maandĩko makoiga kumagia hau lineage yake, na nĩyo ngwendaga gũthoma tũnyite hau. Njũke ũndũ wa kerĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aya magĩe na mathĩna maya rĩ, nĩ ũndũ wa kamũhari gaka kandĩkĩtwo haha, nĩkĩo kĩratũma ũkore kana nĩ matũire andũ aya. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, andũ arĩa makamba hema ciao mbere ya gĩikaro kĩu mwena wa irathĩro, o hau mbere ya hema ya gũtũnganwo, mwena ũcio ũrorete kũrĩa riũa rĩrathagĩra rĩ, nĩ Musa mena Haruni, nĩguo maandĩko moiga, na ciana ciake. Na ciana ciake nĩguo mamenyagĩrĩre maũndũ, rora hau rĩu, nĩguo mamenyagĩrĩre maũndũ mothe ma handũ harĩa hamũre, o marĩa makoniĩ ciana cia Isiraeli, o mũndũ o na ũrĩkũ ũrĩa ũtamũrĩirwo wĩra ũcio angĩthengerera ho no kũragwo oragagwo. Rĩu reke tũgĩũke haha. Rĩrĩa andũ aya Musa maumire kũrĩa maumire mathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, merirwo mathiĩ mathondeke hema ciao, marore kĩgongona, makĩrore na njĩra nene mũno, na makĩrwo maikare mwena warĩo wa irathĩro kũrĩa riũa rĩrathagĩra, nĩgetha marore ciana cia Isiraeli. Na merwo maikare hau rĩ, makĩrwo matungate magongona. Na rĩu merwo matungate magongona rĩ, Musa mamenyagĩrĩra kĩgongona kĩu mena Haruni na ciana ciake, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩarĩ hinya wa Ngai. Ũmenye nĩgetha Ngai onekane handũ, no nginya hakorwo hena indo ithatũ. Nĩgetha Ngai oneke handũ, first kũgĩe na kĩrĩra kĩega, gĩa kerĩ kũgĩe na mũthĩnjĩri, tondũ mũthĩnjĩri nĩwe mwaria wa Ngai, na nĩ tũkũrora thĩinĩ wa Maraki igĩrĩ mũhari wa ikũmi na inya. Na gĩa gatatũ no nginya kũgĩe na kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro kwĩna njĩra ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũgera. Rĩu andũ aya rĩ, rĩrĩa magakorwo meherete hau rĩ, nĩ kũrĩ andũ angĩ magathengerera ho, na andũ aya nĩ kũragwo mekaga atĩa? Moragagwo. Hĩndĩ ĩrĩa yothe wanakora andũ gũkĩanĩrĩrwo gũkũ gũkerwo he mũihunjia woneka hana, he mũthĩnjĩri woneka hana, acio nĩ arĩa magĩrĩirwo no kũragwo, mathengereire kĩrĩa gĩtarĩ kĩao, na nĩkĩo mekaga maũndũ mangĩ, na maũndũ maya nĩ mathoni mũno. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndirenda kuga ahunjia gũkorwo me politics-inĩ nĩ ũru, no nĩkĩo ndauga kwĩna ngũrani ya athĩnjĩri na ahunjia. Mũthĩnjĩri Ngai rĩ, agĩrĩirwo no gũthĩnjĩra Ngai na amenyerere kĩgongona, na rĩu nĩ rũruka tu rwa Haruni. No kwĩ nduka ingĩ ciaingĩrire thĩinĩ wa Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa gĩtama gĩatũkire, na magĩtuĩka no matuĩke athĩnjĩri na no makĩhote maũndũ maya mangĩ. No ndĩrenda kuga ũũ, mũndũ wothe mũthĩnjĩri categorically, okorwo Zipporah nĩ mũthĩnjĩri na nĩoĩ nĩ mũthĩnjĩri, ndagĩrĩirwo nĩ kũrũgama. No angĩkorwo nĩ aramenya we nĩ mũhunjia, ĩ tondũ mũhunjia no arũgame handũ hothe, na nĩũĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩheanagwo, mĩto nĩyo tofauti. Ta rĩu niĩ reke ngwĩre, ona mũngĩrũgama atĩa niĩ ndingĩrũgama. Rĩu rĩ, nĩ ngoretwo ngĩthiĩ, tondũ nĩ ngoretwo ndĩ TV-inĩ nyingĩ gwitũ, makanjĩra atĩ ndũrũgame onokorwo nĩ gatĩ ka MCA. Ngamera reke ndĩmwĩre, niĩ gĩtĩ gĩakwa ndirũgamaga, gĩkoragwo njikarĩire, tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe MCA ona mũmbunge ona gavana mokaga gwitũ nĩgetha tũmahoere. Ĩ rĩu niĩ andũ arĩa maroka kũnjĩra ndĩmahoere, ingĩthiĩ rĩu ningĩ kuo korwo nĩ ndĩrahoerwo Rĩu, rĩ, atĩrĩrĩ, ũrona atĩa? Ndona nĩ ndacenjania ũthĩnjĩri. Bishop, haha na nĩ ngwenda warũĩ mũingĩrĩre ũndũ ũyũ, tondũ haha harĩ o handũ niĩ ndirĩ ndĩranyita biũ, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo, okay, reke njũrie kĩũria gĩkĩ na njĩra ĩno, tũngĩmenya atĩa, na ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ Ivan woria ũguo, ũngĩmenya atĩa atĩ mũndũ nĩ mũthure nĩ Ngai? Angĩkorwo andũ a gwitũ Nyandũma megũka moke manjĩre matũre mandũmanagĩra manjĩre atĩ ĩhĩ ndũng'ũthiĩ ũrũgame kũrĩa nĩgetha tũgũthure ũtwĩkĩre maũndũ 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 rĩ, ngũrani ya ũndũ ũcio na gũkorwo atĩ ũndũ ũcio ti kuga nĩ Ngai ũtũmĩte andũ acio moke magũthure kana makwĩre nĩ tũrona we no ũhote gũtongoria. Kumwo thutha nĩ andũ rĩ, reke njokie hau hanini rĩ, kumwo thutha nĩ andũ makwĩre tuĩka mũtongoria rĩ, no gũkorwo arĩ anja ya Ngai nĩguo. Na ũndũ ũcio ngũrani ya ũndũ ũcio na mũndũ gũkorwo e mũtungatĩri nĩ rĩu nĩ ho Reke twambe tũigue. Reke njokie ũndũ. Reverend nĩ akirie. Ngwendaga gũgũcokeria nĩgetha ndĩmũnengere. Andũ kĩrĩa gĩtũmaga kũmenyeka mũndũ ũyũ nĩ mũthure rĩ, nĩ umati ũrĩa umumaga thutha. Kĩu nĩkĩo kĩmenyekaga. No ndũkae kũriganĩrwo. Andũ arĩa marakuma thutha rĩ, nĩguo gũthiaga. Mũtongoria hingo ciothe arũgama, andũ no nginya moke. Noguo nĩ ma. Ũngĩenda kũmenya wĩ mũtongoria rĩ, ta rũgama handũ, wĩrorere ndagĩka 5 nĩ ame hau. Na ndũnameta na njĩra ĩngĩ. Nĩũĩ kũrĩa andũ mathiaga ũgo-inĩ magetia mĩtĩ. Nĩũĩ kũrĩa andũ makoragwo na mathĩna ta macio. No mũtongoria tani ũguo ndũgamaga handũ ũguo. Andũ nĩ mendaga kũigua ũrĩa No igua ũroiga. nawe wĩ mũtongoria. Ona reke njuge, reke njuge nani, ũtongoria Ũtongoria ti ũteti. Ohe, No ona mothe maũndũ, ona kanitha-inĩ gũgĩkoragwo na nĩ ngwendaga ũteti. kuga atĩrĩrĩ, ona kanitha nĩ gũkoragwo na ũteti. Ũtongoria na ũteti ti tofauti na leadership. Leadership nĩ ũtongoria. Githĩ auga atĩrĩ, ũngĩrũgama handũ ona no wone andũ arĩa megũkũrũmĩrĩra. Ona ithuĩ noguo tũrũgamaga handũ tani ta ndĩ mũtongoria ngakora ndĩ na andũ manũmĩrĩire. Nĩguo. No niĩ ũrĩa ngwendaga kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo to encourage the church. Tũngĩgacenjia atĩa bũrũri witũ angĩkorwo andũ arĩa othe maumĩra kuga nĩ mũtungatĩri wa kanitha nĩ waumĩra ũkambĩrĩria kwĩrwo nĩ wĩkĩte ũru na ndwagĩrĩire. Pastor ena convention yake we ndangĩrũgama. No niĩ nani convention yakwa tondũ ithuothe tũjanjagwo nĩ Ngai, niĩ nĩ njugĩte no ndũgame na nĩ ndũgamĩte, kana tiguo? Na ndĩrarĩ na kura 44,000. Icio ti kura nyinyi mũrata wakwa, iria ndĩraumĩte ngeyethera. Na nĩ njũĩ for sure ndaumĩra kũrũgama na nĩ ndĩrahoya nginya pastor akahe kura na akandeithia. Nĩ atĩ no ngagĩa kura nyingĩ gũkĩra ũguo. No ti atĩ kuga atĩ nĩ woya, nĩ wauga nĩ ũkũrũgama ũteti wĩ mũtungatĩri, ũgaikĩrio mahiga. Tondũ ndiaigua ũhoro wakwa peke yake, ona ũrĩa ũngĩ ũrũgamĩte. Tondũ niĩ maita marĩa ndũgamĩte, tondũ this is not the first time ndĩrarũgamire. Nĩ ndarũgamĩte gĩtĩ gĩa senator na ndĩracoka rĩu ndĩroka ngĩũka namba 2. Na rĩu ngĩcoka ngiuga ngũka gĩtĩ kĩa women rep. Na kuga ona ũtungati wakwa nĩ njũĩ niĩ nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ na no ndĩmateithie even with a higher platform. No aigua. Na ti kuga nĩ ũru kuga nĩ warũgama tondũ wĩ mũhunjia. Ndĩkae gwĩkĩrwo demonized gũtuĩka atĩ nĩ yekĩrwo tarĩ ũngoma kana nĩ ũndũ mũru kana hena Tarĩ kahira. mũhuro. Angĩkorwo nĩ ũkũhota ku accept Uhuru na Mheshimiwa Rais nĩ mũtongoria wa bũrũri. Ona Zipporah no atongorie capacity ĩrĩa angĩka atĩa angĩtongoria. Pastor haha nĩ mũrata wa Wĩ mũhunjia kana wĩ mũthĩnjĩri Ngai? Rĩu ndikũhota kuga atĩ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai kana ndĩ mũhunjia tondũ ũcio nĩ Ngai ũĩ. Aya, Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ nĩ athomaga nginya ũndagĩtarĩ. Na nĩ ngwenda gũ correct Mr. Mwathi. Na wĩ ndagĩtarĩ mũhonoku. Even when you are a doctor, you are in ministry. Even when you are an engineer, wĩ thĩinĩ wa ministry. Ndũkae gwĩciria atĩrĩrĩ, atĩ tondũ we nĩ wathiĩ politician, ndũngĩtuĩka atĩ wĩ ministry. Tondũ Because you become a politician. nderwo twatigaria ndagĩka 3 rĩ, ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, o mũndũ o wothe ũkĩte akauga nĩ ararũgama nĩ ndĩmũragia kĩũria gĩkĩ. Ndĩmwĩraga maũndũ matatũ, we rĩu wĩ mũtungatĩri na nĩ ũkĩrorete mathĩna marĩa magũmĩire atumia kana andũ a Naikuru, na nĩkĩo ũrakiugire ũrũgame wĩ ta woman rep. Maũndũ matatũ marĩa ũkwenda gwĩka kũrĩa mwena wa Naikuru rĩ, marĩa ũngiuga maya nĩmo ngũrũgama namo, marĩa megũtũma andũ a Naikuru mathure ndĩ ta woman rep nĩ marĩkũ? Niĩ ndĩna maũndũ matatũ. Wa mbere ngwambĩrĩria na mwĩto wakwa. Thĩinĩ wa kandi ciakwa nginya flyers ciakwa ndaugaga to serve is my passion. Gũtungata nĩ passion yakwa. Na andũ nĩo hinya wakwa. Nguga maũndũ matatũ marĩa niĩ thiũrũrũkĩte county, tondũ nĩ thiũrũrũkĩte county kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie. Mathĩna marĩa njemanĩtie namo as a woman, na nĩ ngwenda gũtua thauti ya gũcenjia, nĩ atĩ mũtumia na maĩ, na nĩ njugĩte thĩinĩ wa platform nyingĩ mũno atĩ maĩ nĩ very close kwĩ mũtumia. Na Nakuru county kwĩna kũndũ gwĩ mathĩna ma maĩ mũno, na ti kũndũ kũmwe, atĩ andũ atumia marainaga 3 to 6 hours magĩetherera maĩ. Niĩ kĩu nĩ ndĩrarũgama nakĩo ũhoro wa mũtumia, maĩ makuhĩrĩrie mũtumia na makuhĩrĩrie mũno matũra-inĩ, nĩgetha mathaa mau ma mũtumia kana ma mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrataha maĩ mekĩrwo into another productive manner. Mũndũ akorwo ena wĩra. Ena wĩra ũngĩ. Na nĩ ndĩraria ũhoro wa mũtumia na empowerment na community na empowerment na youth empowerment, tondũ gĩtĩ gĩkĩ kĩa women rep nĩ structured na gĩ-structuretwo atĩ mbeca iria iheanĩtwo nĩgetha igerere community groups, igerere thĩinĩ wa women groups, igerere thĩinĩ wa youth groups, atĩ nĩgetha ihote kuona ũrĩa ingĩhota gũthiĩ na mbere gũthomithia mũtumia, gũthomithia mwanake, gũthomithia nginya that community kwĩhota gũtuĩka self sustenance, atĩ no mahote gwĩteithia na no mahote kwambĩrĩria maũndũ mao ona magĩteithagio na mbia nyinyi, no mahote gwĩka maũndũ marĩa mangĩcenjia mũtũrĩre wao na marĩa mo enyewe nĩo mena solutions ciao. Na nĩ ndĩraria ũhoro mũno wa people living with disability. Rĩrĩa ndĩrathiũrũrũkia andũ arĩa mena mawathe, niĩ rĩrĩa ndĩrathiũrũrũkire county ng'ima, nĩ ndĩrakorire andũ aingĩ mena mawathe maingĩ mũno na mawathe moru mũno, mawathe mangĩ metagwo ndingĩhota kuga na gĩthũĩ na Gĩkũyũ, emotive disability, emotional disability, atĩ ciana iria irutagwo igĩcokagio thĩinĩ wa nyũmba itarĩ na ũteithio, na no nyende iteithio ikinya rĩngĩ na aciari ao mateithio ikinya rĩngĩ, nĩgetha mahote onao kũruta wĩra na magĩteithagio nĩ thirikari ũndũ wĩgiĩ ciana ici ciĩna mawathe. Koguo nĩ ndĩrahimiza ũguo mũno mũno mũno, na nĩ ngũtuĩka thauti na wĩra mũnene mũno wa women rep nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa parliament gũthondeka policies na laws iria ingĩ enrich na i safeguard nginya county ĩrĩa umĩte. Koguo niĩ nĩ ndĩrenda gũtuĩka good contributor and a good motion and I would want to even pass a bill which I was thinking about the disability. No nĩ ndĩrahoya andũ a Nakuru ngĩmacokeria ngatho, reke njuge ũhoro ũcio, njokerie ngatho all the constituencies in Nakuru County, tondũ nĩ ndĩrahetwo kura. I can tell you that I went around and I got a majority of votes, na nĩ andũ aingĩ matikiumagĩra hĩndĩ ya nomination. I'm now calling forth for all the other people tũkaumĩra tarĩki 8 and let us give Nakuru the choice of their women rep. Mothi, nĩ tũthiĩ tũtirĩhĩire, tũtirĩhe, tũgĩthiĩ tũgĩthiaga ũguo tũrĩkĩtie. Wĩra- Gũkĩa mũico. Meciria-inĩ makwa, wĩra wa mũhunjia nĩ gwĩta andũ moke kwĩ Mwathani Jesu Kristo nĩgetha mahonoke, acoke amathomithie na amatwarithie na mbere nĩgetha maikare na ũtheru wake. Kenya gũtuĩka andũ 80% nĩ Christians, na bũrũri witũ, we are one of the most corrupt countries in the world, kuonania andũ a Kenya arĩa metuaga nĩ a Kristo ti a Kristo. Na hau niho thĩna wakwa ũrĩ, tondũ andũ nĩ metĩtwo mahunjĩrie andũ, mamonie njĩra ya gũthiĩ, na nĩ marathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ, tondũ wĩ ciaca ndũngĩhota gwĩkĩra andũ mũkaro. Na nĩ tũrona ahunjia, mũndũ agakorwo ena etĩkĩrĩtwo mũno nĩ Ngai, agakorwo na andũ aingĩ, ageciria nĩ kwendwo endetwo nĩ andũ, agathiĩ kũrũgama ũhunjia. Meciria makwa nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ a Kristo, na ndĩ engineer, na nĩma ndĩ mũhonoku na nĩ hunjagia, no ndirĩ kĩ ndirĩ ndiamũrĩtwo o ũrĩa kugĩte, ndiamũrĩtwo. Ndũitĩrĩirio maguta. Ndiagĩrĩirwo, koguo ndirĩ pastor wa kanitha ĩ yothe, no nĩ hunjagia, ndĩ mũthuri wa, nĩ ndoiga ndĩ mũthuri wa kanitha na ndĩ engineer, gũtirĩ ũndũ ũngirĩtie ũguo, no wĩra wakwa nĩ kĩ? Nĩ wa engineer na kũrũgamĩrĩra makambuni. Ingĩtuĩka nĩ ngũingĩra ũteti-inĩ, no mũhaka resign wĩra ũyũ nĩgetha hote kũnyitĩrĩra ũyũ. Ndĩ mũkristo, na nĩkĩo ũrona mbunge itũ gũtirĩ ũrutaga wĩra wake, tondũ manyitĩrĩire maũndũ 10. Rĩu noguo nao ahunjia marenda ũrũnyitĩre haha na ũnyitĩre harĩa, kũndũ gũrĩkorwo na thaa cia gũthiĩ mbunge, ũrĩkorwo nĩ wĩra nĩ part time, ĩrĩkorwo nĩ part time job. Ahunjia aitũ, wũi wũi, bũrũri nĩ ũramwenda nĩgetha mũtũthomithie kũrũmĩrĩra Ngai. Bishop. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, ndiragiria mũndũ akarute wĩra. Ona niĩ rĩ, ndĩ engineer, ndutaga wĩra wa mĩako, nĩ ndĩ kambuni ĩtagwo Modern Builders, no ndirĩ kĩndũ kĩnjohete ona hanini harĩ wĩra wa kĩhunjio. Ndutaga mwako na ngathiĩ, ta rĩu nĩ ndauma haha ngũthiĩ Ruai, nĩkuo ndĩraka, thiĩ kũrĩa kũngĩ, thiĩ Naivasha, ndĩna mĩaka yandi ta 4, na no ngũthiĩ handũ mathaa macio mangĩ tondũ ndĩna program njega, no hatirĩ handũ ona hamwe hathũkagia, nĩ tondũ kwĩ kĩndũ kĩmwe ndĩrenda kuga: wĩra ũcio nĩ wakwa, no wĩra wa mũmbunge rĩ ti wake, nĩ wa andũ, na no nginya andũ rĩ maikare forum ĩmwe. Haya, ũguo no nginya mũndũ ũyũ arĩ resign nĩgetha akarute wĩra ũcio ũngĩ, anengerane. Wĩra wa ũhunjia ndũtigagwo. Reke tũrũgame na tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Ndari ya 18 mũhari wa Tũthiĩ 7. narua narua, mathaa Ĩroiga nĩmatũheire atĩrĩrĩ, gĩcogo. ningĩ we mwene o na ariũ aku hamwe na nawe mũikarage mũrũmĩtie ũhoro ũcio wanyu wa gũtuĩka athĩnjĩri Ngai wĩra-inĩ wa kĩgongona. Tini ndauga nĩ maandĩko. Na nĩ harĩ mũndũ waririe oiga atĩrĩrĩ, kana mũndũ no ahote kũruta mawĩra merĩ. Maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 mũhari wa 24 maroiga atĩrĩrĩ, ndũngĩhota gwathanĩra gwathĩkĩra athani Athani erĩ, erĩ. no nginya ũtige ũmwe na wende ũrĩa ũngĩ. Zipora, nĩ ngakũhe kura niĩ, ona nĩ ngũkũhoera kura kũrĩ andũ, tondũ one ndiakũheire tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ ndwahoete niĩ, no rĩu nĩwetĩkĩra Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũhoya. landlord waku. Ĩ, ona thaa ici arĩ landlord, ona thaa ici ndarahoete, no rĩu nĩ ngamũhe kura. No he kĩndũ kĩmwe ndĩrenda kuga, Zipora, kĩrĩa gĩgatũma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngagũthura na ngwehethere kura rĩ, tuĩka kĩonereria gĩa atĩ no ũtongorie na ũkorwo wĩ mũtungatĩri na ũrute na wĩra ũkorwo wĩ mwega. mũtungatĩri, na tũrore makanitha marĩa mothe ũtungataga, tuone maũndũ marĩa mothe megwĩkĩka, tũcoke tuone atĩrĩrĩ, reputation yaku bado no No njega, ĩrũgamĩte. no tũkarũgama na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona nĩ ngarũgama Aya. wona hota, tondũ kwĩ njĩra mũndũ onaga ĩ njega. Reke njuge Mathaa, ũndũ mathaa, ũngĩ. mathaa. Na niĩ Rĩkia ngũrĩkia tu, Reverend. ngũrĩkia na rĩrĩ na Dibora, na ngũcoka kwĩ mũchungaji Dibora arĩ a judge. Ĩhĩ, niĩ ngwenda ngwenda warĩrie andũ a Naikuru nĩgetha tũrĩkie, Reverend. Ngwarĩria andũ a Ĩno ndereti Naikuru. ĩno tũtingĩrĩkia ũmũthĩ. Ngwarĩria andũ a Naikuru ngĩmacokeria ngatho mũno nĩ ũrĩa mararũgamĩte nani na kũnjagũra, na njokie ngatho nĩ arĩa othe manjĩrĩte no mekũnjagũra na no mekũnjĩciria na nĩ manjĩrĩte thiĩ na mbere. Niĩ ndiũkĩte haha na ndinathiĩ independent, bwana Mbũrũ, atĩ nĩ ũndũ ndĩrokĩririe ũguo ndĩrauga nĩ ndathiĩ. Wa mbere, nĩ ndĩraheirwo backing nene mũno nĩ my family, my husband and my children, na my family, my close family member maranjĩra nĩ tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, Reverend, na nĩ tũgũtoria. Na koguo na andũ arĩa manjĩrĩte thiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, nĩ ndĩramũcokeria ngatho ngĩmwĩra nĩ ngũmũtungata wega, na ũndũ wa kanitha nditigĩte, na nĩ mũĩ ona rĩrĩa ndĩmũkorete thĩinĩ wa ma platform ma kanitha na ngurubu na kũrĩa kũngĩ, ndianaga kũmũhunjĩria kiugo kĩa Ngai, na tũtianarĩkia mĩcemanio yakwa campaign tũtahoete, tondũ nĩ njĩtĩkĩtie the higher calling ya Mwathani na ndimĩtigĩte. Even as a mother, hotete kũrehe ciana ciakwa gũcerera na ciugo-inĩ cia Ngai, tondũ wa gũtuĩka is a ministry also to be a mother and a minister of the gospel. Koguo niĩ nĩ ndĩramũcokeria ngatho na ngĩmũthaitha ngĩmwĩra andũ aitũ mũndirikane tarĩki 8 mweri wa kanana, na nĩ ngũcoka kũrĩ inyuĩ kũmwĩra thank you nĩ arĩa maraheire that kind of an expectation na hope thiĩ na mbere, na marahete kura icio maumĩrĩte na njĩra njega, na matirĩ mũndũ wamaheire mbia, matiaheirwo bribe, matiaheirwo kĩndũ gĩa kũmahaka atĩ matikanjagwo. Maumire with their own free will na makĩrũgama raini-inĩ na makĩhe kura 43,900. Icio ti kura nyinyi. Nĩ ndamũcokeria Ngai ngatho mũno, na Ngai aromũrathima, na tũcemanie na inyuĩ ngĩthiĩ na mbere na campaign, na tarĩki 8 nĩ njũĩ nĩ ngaumĩra ndĩ mũhotani. Ngai wa muoyo aromũrathima. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Niĩ gwitũ ti Naikuru, gwitũ nĩ Kiambu. No njuge atĩrĩrĩ, to ona angĩkorwo hihi ndikwenda kuga niĩ mũsimamo wakwa wĩ mwena ũrĩkũ, no njuge atĩrĩrĩ, korwo ndĩ wa Naikuru no ngũthure. Thank you mũno, Mr. Mburu. Thank you mũno, Mr. Reke Mburu. tũthome ndũmĩrĩri iria tũkoretwo kamũira tũrĩkĩtie ndereti ĩno. Twambe tũthome ndũmĩrĩri iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa mũtambo wa Twitter, Facebook na SMS. Etuwerũ Paul akauga, niĩ woni wakwa ingiuga ahunjia matũhe ũhoro wa Ngai, siasa matigĩre ateti. Ehe, ũcio egwĩtwo Werũ. Ũyũ nake egwĩtwo Cege kuma Kitale akauga, Kameme rũcinĩ, Mbũrũ na ageni ake, andũ acio marathiĩ independent marenda kũgayania kura ici, nao arĩa marĩ kanitha marathiĩ ũteti. Kiugo kĩrauga ndũngĩhota gũtungatĩra athani erĩ, tondũ ũkwenda ũyũ ũmwe ũkwenda ũyũ ũmene ũyũ. Amwe mararũgama iheo cia Ngai nĩ matunyagwo. Ũcio egwĩtwo Ann Chege kuma Kitale. Ũyũ nake arauga, hi Kameme, Kemboi from Mwea, nduma itingĩtwarana na ũtheri, siasa na kanitha aca, tondũ othe maugaga Ngai amera marũgame na makagwa. Aya, nake ũyũ ũgwĩtwo Mĩrĩ kuma mwena ũyũ nĩ wa kwanyu, Reverend, ekwĩtwo Mĩrĩ kuma Naikuru akauga nĩ wega atungatĩri kũruta wĩra ũrĩa meteirwo nĩ Ngai, kũingĩrĩra wĩra wa ateti nĩ ũ ũmaimithagia, oh, nĩ ũmaumithagia gĩtĩo mũno. Nĩ ngatho mũno, Mĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri ĩyo. Nawe mwĩroreri wa Kameme TV, ngũcokerie ngatho na njuge nĩ ngatho mũno, Bishop, na nĩ ngatho mũno, Reverend, Thank na you. Mwathi. Thank you. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkoragwo wĩ gũkũ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Asante. Tuge ndereti ĩno tũtingĩrĩkĩria haha, tũkoragwo tũhetwo ithaa rĩmwe na nĩ ndona ithaa rĩathiĩ hua. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka kwanyu, na tũgacokia ngatho mũno na nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtũhete mathaa ona meciria manyu nĩgetha tũkĩarĩrĩria ndeto ĩno. Ĩno nĩ ndereti ĩmwe ndikĩru mũno, nĩ ndereti ndiku mũno na ya bata mũno. Na ngwenda gwĩtĩkia atĩ no tũrĩthiaga na mbere na kwarĩrĩria maũndũ maya ona ona thutha wa mweri 8 wa mweri wa mweri wa kĩrĩa mweri wa kanana. Mwĩroreri wa Kameme TV, njuge hau niho tũgũtirihĩra ndereti ya carũrũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, ona nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwarĩria. Njuge o ta ũrĩa niĩ njugaga, kura nĩ yaku, we nĩwe ũkũmenya harĩa gathandũkũ-inĩ ũgakorwo wĩ ika ũgĩkĩra X. Koguo we nĩwe ũgũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, niĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũthurĩra, kũndutĩra wĩra ũrĩa niĩ ingĩhota kwenda, kana wĩra ũrĩa ingĩona nĩ ndĩrenda kũrutĩrwo rĩ, we nĩwe ũgũkorwo ũkĩmenya nũ ũcio. Mũikari thĩ mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga, na ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kerita. Haya, nĩ tũrenda rĩu kwamba gũkũnjũra mũkwa tũmenye maũndũ marĩa mahanĩkire tene tene mũno mũthenya wa ũmũthĩ.